Ni ahuri biacara ya nyeni thoko-inĩ ya Kinungi Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru marĩ mĩhang'o-inĩ ya kuoha nyeni na itũngũrũ meharĩrĩria-inĩ ma gũciendia kũrĩ agũri matiganĩte. Ĩndĩ ona magĩciohaga matirĩ na mwĩhoko wa gũciendia na ithire ta ũrĩa akoretwo arĩ mũtugo wao, kuona marauga thũgũrĩ ĩno nĩ ĩcokete thĩ makĩria thoko-inĩ iria matwaraga kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ wagi wa agũri. Ihinda rĩrĩ hoteli gũtarĩ na makastoma, no tũrathiĩ tũkĩonaga thĩna makĩria tondũ kwĩna thĩna ũtiganĩte wa gĩtũngũrũ rĩngĩ tarĩu gĩkĩingĩ, ona kĩngĩ ona tarĩu ndĩrĩ harĩ o kĩngĩ thurĩte gĩtarĩ gĩa gũthiĩ kũrĩa tondũ gĩtirĩ na customer. Covid nĩ ĩragĩũkire na nĩ ĩkoretwo ĩ challenge mũno. Rĩu nĩ ũrakora andũ aingĩ mũno nĩ magũithĩtie mawĩra, amwe makacokia wĩra wao thĩ na angĩ magatiga wĩra biũ biũ, ona angĩ magakorwo nĩ mambĩte gũthiĩ gĩcagi. No nĩ tũrakĩhoka January wĩra nĩ ũgũcokereria na nĩ tũgũcokereria maica maitũ ma kawaida. Ihinda rĩrĩ rĩa Christmas thũkũma na spinach itirĩagwo mũno tondũ andũ aingĩ moragĩra nyama-inĩ na magathĩnja na ngũkũ, rĩu koguo matingĩhota kũhũthĩra thũkũma. Nĩ ingĩũria andũ rita rĩrĩ magarũrĩre matũgũrĩre thũkũma na spinach makarĩa citukanĩte tondũ naguo wĩra witũ wĩ thĩ na nĩguo tũcũthĩrĩirie na tũrorete Januari ciana ithiĩ thukuru. Kũringana nao ũyũ ũrarĩ mwaka mũritũ harĩ wĩra wao, kuona marahutirio nĩ ũritũ ũyũ o rĩrĩ biacara ĩno ĩranjĩtie gũcokereria thutha wa gũthingithio nĩ mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa watuthũkire gũkũ bũrũri-inĩ. Tuge mũthenya mwega ndũngĩaga gũthondeka kuma 2,000, no rĩu ona 1,000 nĩ ĩrakorwo ĩrĩ o thĩna. Ũguo nĩ tũngĩhoya hihi mũndũ ũcio ũragĩtigĩte gũkĩrĩa nyeni agĩcokererie, tũkĩendagia goro, thaa ici nĩ tũgũithĩtie mathogora. Amwe mena mwĩhoko atĩ mweri twerekeire biacara yao nĩ kwagĩra thukuru ciahingũrwo, gũkũ amwe makiuga ona nĩ hĩndĩ mũtũrĩre ũkũritũha makĩria nginyagia mweri-inĩ wena mwaka ũkĩte wona kwaura. Wakorwo nĩ Januari cukuru yahingũrwo, ningĩ riũa rĩkorwo nĩ rĩara, ningĩ gĩtũngũrũ kĩgĩe na bei ya igũrũ. Rĩu kĩagĩa na bei ya igũrũ tũgakorwo na mathĩna matiganĩte, rĩngĩ tũroka tũgacenjania mbia na mbia, rĩngĩ ũkona ona ndũrainũka na kĩndũ. Hau mbere nĩ tũratũmaga mũrigo ta rori ng'ima ũguo kana rori igĩrĩ, no rĩu ndagĩka ĩno ona rori ĩmwe tũtiraihũria. Nyeni ici cia mũthemba wa spinach na thũkũma ciaga kwendio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ gũthũka ithũkaga. Harĩ kũhũrana na hathara ĩno, MCA wa wodi ya Naivasha ya irathĩro Stanley Karanja augĩte nĩ ambĩkĩte mũbango wa gwaka kĩganda kĩna ũtaaramu wa kũhehia magetha maya nĩguo magaikaraga ihinda iraya mategũthũka. No menye agenda inya cia Uhuru Kenyatta, ĩmwe yao nĩ industrialization, neyo ndĩrekĩra rĩ nĩ industrialization. Koguo na thirikari nene ya mũgathe mheshimiwa Uhuru Kenyatta nĩ ikie kanyamu hau tondũ already twĩna idea na mũndũ rĩ nĩ idea, angĩkorwo ndũrĩ na hakiri rĩ ndũrĩ ndũngĩhota gũteithĩka. Rĩu niĩ ndakĩonania hakiri rĩ mũtigio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Kinungi Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.